Nditimurano ya kiuteti ni thiete na mbere kwiyumiria guku bururi-ini ndeto ino yothe kirongoreria uteti wa mwaka wa 2022. Amwe aria marikitie kwanirira murugamo wao wa ukahurira giturwa kio president makoretwo makirutaniria utuko na muthenya gucokaniria andu aria mangikorwo mari uteithio kurio itemirira gutigira ni mahota kwiyarira na njira iria yagiriire mbere ya githurano giki. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni mwe waria makoretwo magiitira mata giturwa kio president gukwari na kiraniro gia president Kenyatta gigukamunyita baru wona arikite na ria giturwa-ini giki. Mugaruruku maria meyumiritie gukinyiria riu makoretwo makionekana ta menyenyetie kioneki giake na niki akoretwo agetha njira ingi cia gutigira ni yukiriria ringi na kioneki giake gitina kunikirio gacagaca-ini ino. Tunamwambia kuja upande wa ushindi au namna gani? Mushamanio gatagati gake na president Kenyatta udumwe na Raila Odinga muthenya wa ira gwake mucii kuringana na ataramu wa kiuteti ungimurekwo na ritho ria kiuteti kohota gukorwo kurari na miario ya uria maundu magatwarithio na mbere githurano-ini kia mwaka wa 2022. Isiria president nake ni aragiria kumacokaniriria na tondu thiini wa siasa ndita muteti no njuge gi siasa-ini gutiri undu tangikika na no one ona 2022 Ruto akiro athie na mbere gutuika munini wa president na Raila no egite athane miaka 5 one term acokie atigire Ruto na realignment na maundu maria mangikorwo magicenjia magi uteti ni maundu maingi muno. Igereria keria gukinyira Isaac Ruto uria kwa hinda iraya na korari thu yake ya kiuteti rikoretwo rikionekana tari njira imwe ya gutigira ni agia na meri gicigo-ini kia Rift Valley muno kurumira nditimurano hiu iria yumirire githurano-ini kia mwaka wa 2017 rita riria kihuga gutigakorwo na mugambo uramukararia muno kuma gicigo kiria girwo ni gukorwo no nyiti baru munene. Ungiona teti marieri na matiraranagiria na ungiona andu manjia kunyitanira no nginya korwo he kindu muthungu augaga ungiona andu ena ndogo no nginya korwo ena mwaki. Ruto akoretwo akigenda icigo-ini ngurani cia bururi kuria nakorwo atari no rumiriri mwega ta mwena wa gicua-ini kuria acokete makiria maita meri mwena wa Western odo mwena wa Githii. Thabari ici ciothe ikirongorerio kumuthondekera gacira kauria kahota kwarira gitama gia mwaka wa 2022. Karata cia githurano giki ikoretwo igithakwo rungu rwa metha na ni undu mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akoretwo agithema naguo nginyagia kiambire-ini gia kiumia giki kuria araheanire murugamo wake ndeto-ini no gukwa kiuga mugambo wake ni ukaigwe kahinda riu ria kinya. Ataramu ake uteti makiuga ici ni ciugo ciagirwo ni kwirwo no ritu. Mutongoria mwega ni mutumia ura wika grooming ni mutongoria ura wika grooming kana gukorwo ni he mundu ria ararongoreria ati no munyite mbaru nigetha hote gwatha tuga siasa uria gukiaga tiguo gutukaga koguo maundu mathia magicenjia na ciitagwo na githungu political dynamics maundu ni mathia magicenjia wagwetererwo riu ni kuona uria uteti uyu guthie na mbere kwiyumiria na maundu maria meguthie na mbere gukunuka.